kana mwathani araningĩrĩria ngwĩre it is well. It is well with your family. It is well with your vision. It is well with your children. It is well. Angĩkorwo twĩ Ngai nĩ maũndũ maku nĩ mega, gũtikũmakania nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, no tũhĩtũkĩire wĩtĩkio tũroiga atĩ maũndũ maitũ nĩ mega. Na he hĩndĩ ũngiuga maũndũ nĩ mega andũ makũrore makwĩre you are in denial. But from today I want you to tell them you are not in denial, you are in faith. Na ngwenda twĩrute na mũtumia wĩ haha wĩtagwo the Shunammite woman. Twanathoma ũhoro wake. Na ngwenda tũthome na nĩngũthiĩ ngĩskipaga some verses for the interest of time. Ndiko maroiga atĩrĩrĩ. One day, let me start from, Now there came a day when Elijah went over to Shunem, where there was a prominent and influential woman, and she persuaded him to eat a meal. Afterwards, whenever he passed by, he stopped there for a meal. And I want us to pause right there, because the Bible introduces us to a woman in the Bible. And the Bible, some versions of the Bible says a rich woman. And the version that I just read is talking about a prominent, influential woman. Ati nĩ mũtumia warĩ gĩtonga, mũtumia warĩ na indo nyingĩ, nĩwe tũracemania nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ maandĩko-inĩ. Na nĩguonaga the irony of life hĩndĩ ĩrĩa ngũthoma maandĩko mau, atĩ mũtumia arerwo arĩ gĩtonga, arĩ na indo nyingĩ, arĩ influential, nĩguo ya gĩthũngũ yoiga. No nĩ atĩrĩrĩ, one influential, one mũtongu, wahota gwĩciria rũgano rũgũthiĩ na mbere hau rũtarĩrie ũrĩa aiganĩrĩte mũtũrĩre-inĩ. Na nĩguonaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũgakinya mũtũrĩre-inĩ tũkona indo nyingĩ gũtuĩke atĩ Ngai ndarabatarania. Gũtirĩ hĩndĩ niĩ ngakinya mũtũrĩre-inĩ ũyũ nduĩke atĩrĩrĩ, nĩndarathimwo nginya kwaga room for God in our lives. Ngai nĩatigagĩrĩra atĩ o hĩndĩ yothe nĩndĩmũbataraga, kana ndĩna mbeca nyingĩ, kana ndathimĩtwo ngakinya ha, Ngai nĩatigagĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na rumu, there is room for God in my life. Na ũngĩrora mĩtũrĩre ya andũ, wahota gũkora mũndũ ũmwe ena mbeca nyingĩ, but he has health issues. Waya gũkora nake ũngĩ ndarĩ mbia na ndarĩ ciringi na ndarĩ kĩ, no ũndũ ũrĩa kũrĩ atĩ ndarĩ thĩna wa mwĩrĩ, akomaga akarĩkia. Nĩ tondũ ũguo nĩguo mũtũrĩre ũdizainĩtwo, atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgakinya mũtũrĩre-inĩ ũyũ twage kũbatara Ngai. Na ũngĩkona mũndũ ũrahana ta atarabatara Ngai, in fact ũcio nĩ arakĩmũbatara ona mũno, tondũ nĩarigĩtwo atĩ nĩaramũbatara. Koguo andũ a Ngai nĩngũkena na ngacokeria Ngai ngatho for the revelation that at every time, at every moment of life, we need God. And I was seeing the irony of life. You may be blessed with money, but you have health issues. You may be blessed with one thing, but you're lacking in something else. We are always lacking before God. We are always lacking. And we need Him in every moment of our lives. So this Shunammite woman was prominent and influential woman, and she persuaded the man of God. And afterwards, whenever he passed by, he stopped there for a meal. And said to her, "Behold, I sense that this is a holy man of God who frequently passes our way." Na mũtumia ũyũ rĩ, warĩ mũtongu rĩ, agĩthiĩ kwĩ mũthuri wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "I am persuaded that this is a holy man of God." Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũyũ wa Ngai etherwo handũ angĩhurũkaga rĩrĩa ahĩtũkĩra mũciĩ-inĩ ũcio rĩ, mũtumia ũyũ aroimbũra akoiga atĩ nĩ I'm persuaded, kana mũtumia ũyũ nĩnguona arĩ na discernment spirit. Nĩamenyire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ mũndũ mũthingu. Na reke nũgame haha ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka. Nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩonerwo handũ nĩ tondũ wa mbeca, nĩ kũrĩ handũ ũtangĩtĩo nĩ tondũ wa gĩthomo, no ũthingu waria andũ nĩ mathikagĩrĩria. Na ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, point ĩngĩ ningĩ hau,
ati mwaka uyu ri ni ngwenda uthingatane na kugia no thingu ni tondu thingu no utume ukinye handu utangigakinya muturire-ini uyu. Wanathoma mabuku maingi ma uria how to be prosperous, wanathoma wanaririo ihunjio nyingi how to get to prosperity. Ukerwo 7 ways to be prosperous in this life, 3 ways ugakithoma maundu mau mwangi mothe. No ni ngwenda nguhea summary ya maundu macio ngwire atiriri ati uthingu no uhingure murango muturire-ini ututuraga. Uthingu no kuhingurire murango maundu mangi matangihingura. Na nigukuringiriria that you strive for peace with all men. Uguo niguo mandiko manjiraga, strive for peace with all men and for the holiness of God, without which no one will see God. Strive for peace with all men. Na ndirauragia niki Biblia ngikiuga strive for peace with all men. Ni tondu riri, ni tondu ti hahuthu uhoro wa ukorwo na thayu na andu othe. Wanaigua andu makiaria makoiga he gets into my last nerve. No Biblia no cio ri iroiga ati ukorwo na thayu nake, wirutanirie na Ngai arotuteithia nigetha twirutanirie. Kiugo kia Ngai kiroiga twirutanirie gukorwo na thayu na andu othe, na tucoke riu ningi tugie no thingu. Ni tondu riri kungiaga thingu ona tungiina no twage gukona Ngai. Tungiaga thingu no theru no gutire mundu ukona Ngai. Ngai angirotuteithia, Roho Mutheru wa Ngai angirotuteithia nigetha riri tugie no thingu. Ni tondu hatari uthingu hatiri uhoro wa gukona Ngai. No tuine wega, no tuhunjie wega, no riu no twihumbage wega tugithie kanitha-ini, no uria kuri ni ati twaga uthingu na twaga utheru tutikona Ngai. Mwathani ungirotuteithia. Na riu mundu wa Ngai akahitukagira hau ha mutumia uyu Mushunammite, akariaga tuirio na kwerwo gitumi gia guthondekerwo handu hau ni tondu ari mundu wa Ngai. Na ndĩronaga harĩ irathimo ngwatanĩro ya mutumia ũyũ na muthuri wake ngona ta yakĩrĩ njega mũno, tondu hĩndĩ ya mutumia ũyũ athire kwa muthuri wake akĩmwĩra nĩ tũthondekere ndungata ĩno handũ ĩngĩhurũkaga yoka rĩ, niĩ ndirona gũkĩgĩa na ngarari. Na ngakĩona mĩciĩ hĩndĩ ĩrĩa yagĩa na ũiguano. I was learning a lot of things from this story. Hĩndĩ ya mũciĩ wagĩa na ngwatanĩro, God commands a blessing. Hĩndĩ ya mĩciĩ yagĩa na ũhoro ũcio wa kũiguithania na kwaria mũgambo ũmwe rĩ, Ngai nĩ athega kĩrathimo gĩtangĩkoneka. Na nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩtakegwatĩra kĩrathimo, nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩtakegĩra na maũndũ mana, nĩ tondũ nĩ kwagĩte ngwatanĩro ya mũthuri na ngwatanĩro ya mũtumia. Na ndahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo every family represented here will enjoy that union between the children and the parents and between both parents. Ndahoya Ngai kũgĩe na ũiguano na nĩgetha Ngai kĩrathimo kĩrĩa athĩte mwaka ũyũ gĩtigatũhĩtũke. Tondu mutumia hĩndĩ athire kwa muthuri wake akĩmwĩra nĩ twakĩre ndungata ya Ngai kanyũmba. Ndiũĩ ũrĩa kũngĩathire kũngĩkinya nĩ niĩ nderĩtwo nĩ mutumia wakwa atĩ he muthuri ũroneka ũhĩtũkagĩra harĩa na nĩ arona muthuri ũrĩa nĩ muthuri mũthingu na nĩ ekwenda akĩrwo kanyũmba gwakwa. Ndĩrona niĩ ta ingĩarehire thĩna, tondu ingĩakĩmũririe ciũria nyingĩ ndĩmwĩre wamuona rĩu wamenya mũndũ ũrĩa nĩ mũthingu. Ningĩ rĩ, kaĩ gwakwa karĩ o koguo nĩ kũngĩagĩire na ciũria nyingĩ, no nĩ ndĩrona mũciĩ ũcio warĩ na ũiguithanio mwega. Na nĩkĩo kĩrathimo gĩkĩ gĩtangĩamahĩtũkire nĩ tondũ kwĩna ũiguithanio. Twatũũria ũthingu na ũtheru, gũcoka mĩciĩ itũ kwĩna ũiguithanio rĩ, irathimo iria ciothe twĩhĩtĩkagĩria Ngai, Ngai nĩ arĩciathaga na itigatũhĩtũka. Ndahoya mwaka ũyũ, ndahoya ũmũthĩ, ndahoya kiumia gĩkĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩathĩrĩirio mũtũrĩre-inĩ waku, ndahoya Ngai gĩtigakũhĩtũke. I pray that God will not pass you by. Ũrĩa tũinaga ũkĩrathima arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ndahoya na nĩ ndakũhoera niĩ atĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩathĩrĩirio gwaku mwaka ũyũ gĩtigakũhĩtũke. Atĩ wega ũrĩa thayũ ũrĩa wathĩrĩirio mũciĩ gwaku ndũgakũhĩtũke. Kwambarario kũrĩa gwathĩrĩirio mũciĩ waku gũtigakũhĩtũke. Kĩrĩa Ngai abangĩte ndahoya na wĩtĩkia hamwe naniĩ mũndũ wa Ngai atĩ kĩrĩa Ngai athĩrĩirie gĩũke gwaku gĩtigũkĩhĩtũka. Ngai nĩoĩ gwaku na kĩrathimo gĩaku gĩtikũhĩtũka.
ati mundu uyu agithondekerwo kanyumba na riria mutumio athiririo mathondekeire mundu uyu wa Ngai kanyumba ni tondu ari muthingu ri ati muthenya umwe agita mundu ndungata yake akimwira atiriri. Now he said to Gehazi, only Elijah oraria, say to her now, you have gone all this trouble for us. What can I do for you? Would you like to be mentioned to the king or to the captain of the army? She answered, I live among my own people in peace and security and need no special favors. Whoa. O ni mutumia tungeruta nake. Aretwo ni ndungata ya Ngai akerwo atiriri. Ni utwikite maundu mega, ukoretwo gituhe gia kuria, gatuhe gia kunyua, gatuhe gia gukoma. Riu ni atia ungienda gwikirwo. Mutumia akoiga I need no special favors. Na ni ndirona uhoro wa mundu wa Ngai gukorwo mundu wiganirite. Na Ngai uguo uhoro uria tuturaga na uria tuhunjagia Biblia injiraga atiriri ati tugeragie muno uhoro wa kuiganira. Be content in life. Hindi ya twagia na Ngai muiganu thiini wa miturire itu ri. Ngai ni atuheaga uhoro wa kuiganira. Tugakorwo turi andu maiganirite, ti andu mangikorwo maraigua me wasiwasi, mena upungufu. Ngai ndahoya ati ona angĩkorwo he kindu utari akuhe kuiganira, ni tondu uraiganira ni tondu wa kumenya Ngai ari wira. Nduraiganira ni tondu ihoya riaku ni ricokete tondu turaigua muthenya ungi, no turaiganira ni tondu wa kumenya ati Ngai ni ariho. Biblia ikoiga atiriri ati uhoro wa kugia na uhoro ucio wa kuiganira ati ni utonga muiganu, utonga uria ungigio naguo guku kwaraga riua. Uhoro wa kuiganira ati ni utonga muiganu, ona ungineo thi ino ituike yaku ri, ati uhoro ucio no wage gukuhe uhoro wa kuiganira. Kuri andu mena mbeca nyingi na ni magite kuiganira, kuri andu atongu na meigweta na ni magite kuiganira. Ndagwathiriria uhoro wa kuiganira thiini wa Ngai. Ndagwathiriria uhoro wa kuiganira muturire-ini uyu. Ngai angirokuhe kuiganira ni tondu Biblia iranjira ati uhoro wa kuiganira, contentment, godliness and contentment is a great gain. Godliness and contentment is a great gain. Me Ngai angirokuhe uhoro ucio wa kuiganira. Ni ngwenda kuiganira muturire uria ndiratura. Ni ngwenda Ngai ahe uhoro ucio wa kuiganira hindi ria ndiratura muoyo. Mutumia ni aiganirite tondu aroiga atiriri, I live among my own people in peace and in security. I need no special favors. Kuguo ni kuga atiriri, mutumia ndaheaga maundu maria ekaga ri, ndekaga ni tondu wa kwenda kindu. Kuri andu mekaga maundu nigetha matio na nigetha maganwo, na ni kuri andu ona meka kaundu kanini kanitha-ini ri, tondu mundu ucio ni athambagia kanitha, tondu ucio mundu ucio ni arakuheire raidi, tondu mundu ucio ni aragwikire kaundu karia kangi arenda special favors. No ni kuri andu makoragwo maiganire, mekaga wega, they do good because it is right to do good. Marathimaga andu aria angi na kiria Ngai amahete tondu it is right to do so. No ni kuri andu mendaga special favors just because they did something small. No haha mutumia tureruta nake rucini rwa muthenya wa umuthi, mutumia waiganirite uroiga I need no special favors for I live among my people in security and in peace. Ndirona mutumia na no ni turorete kurora tuone mutumia uyu tondu aroiga ati ena security, ena thayo, he kindu agite. No ni atiriri ati later Elijah, what then is to be done for her? Ni Elisha aroria ndungata yake atiri angigikirwo atia? Gehazi answered, well, she has no son and her husband is old. He said, call her. So Gehazi called her and she came and stood in the doorway. Ati mutumia ukirwo Gehazi akiurio ni Elisha atiri mutumia ni ati angigikirwo? No akiuga atirere mutumia uyu ndari kana na mutumia uyu muthuri wake ni mukuru. Koguo ni kuga atiriri, ona tondu aiganirite uyu ri he kindu arenda, ona tondu aiganirite uyu na aroiga ndarenda any special favors, ni aiganirite thiini wa Ngai ri.
ate Ngai ni araigua Ngai ni muiganu, ni aiganitwo ni Ngai. Even in her weaknesses, ni aiganitwo ni Ngai. She was content. Elijah akiuga mutumia uyu ndakiri mwana na akiratha gatoa unabii. Akiuga, Elijah said, at this season next year you will embrace a son. She said, no, my Lord. Oh, man of God, do not lie to your maid servant. Ati akirwo mwaka ta uyu kemera giki giukite ri, ati ni ukegwatira mwana waku, ritwa ria Ngai rirogocwo. Nidirona ndo na maitho ma wĩtĩkio agĩkorwo nĩ tũkoretwo tũgĩturia maru tũkĩhoya Ngai rĩ, ndĩrahoya Ngai na nĩ rĩrirĩria rĩakwa atĩ kĩmera ta gĩkĩ mwaka tũkĩte nĩ ũkegwatĩra kĩrathimo kĩrĩa ũkoretwo ũkĩhoya Ngai, nĩ ũkegwatĩra kĩrĩa ũkoretwo ũgĩtĩkia Ngai. It will be in your hands. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ andũ a wĩtĩkio, tũtirĩ andũ a nganja na guoya. Mwaka ta ũyũ kimera giukite mwaka-inĩ ũyũ ũkĩte rĩ, nĩ ũkegwatĩra kĩrĩa ũkoretwo ũkĩhoya, nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũgakorwo wĩgwatĩire kĩrĩa ũkoretwo ũkĩhoya. Nĩ tũgakorwo na ngatho twĩ mbere ya Ngai. Thĩna ũrĩa wĩ naguo ũmũthĩ ũgatuĩka ũira wa rũciũ. Ũcio nĩguo ũrathi ũrĩa ndakũrathĩra, atĩ thĩna ũrĩa ũrona ũgũkorete, upungufu ũrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, ndakũrathĩra Ngai na ndakũhoera, na noguo ndĩrahoera mũtũrĩre wakwa atĩ gũtuĩke ũcio nĩguo ũgatuĩka ũira. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, ona niĩ ũmũthĩ mathĩna ndĩrarĩ naguo mwaka mũthiru nĩ matuĩkĩte ũira, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ. Andũ magĩkũrora nĩ makoiga ũyũ nĩguo warĩ thĩna wake, no Ngai nĩ okĩte. Receive the word of God. Na ũkĩtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ o ũguo mũndũ wa Ngai oigire, the woman conceived and gave birth to a son at that season next year. Just Elijah had said, o ta ũrĩa mũndũ wa Ngai oigĩte, o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩthiĩte na mbere gũtwarĩria, ũguo noguo gũgũikara. Hallelujah. O ũguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte noguo gũgũikara, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ. Na no tũrathiĩ na mbere gwĩkinya hĩndĩ, nĩguo Bibilia ĩranjĩra mũtumia ũcio egwatĩra kana gwĩkinya handũ kana gakĩrwara, gagĩthiĩ kũrĩ baba wao gakiuga, my head, my head. The man of God said to his servant, carry him to his mother. Ndĩronaga atĩ kana gathiĩ mũgũnda gagĩkora ithe gakĩanjia kuga kararĩo nĩ mũtwe, woi, my head, my head. Mũthuri ũyũ akĩra ndungata atĩrĩrĩ, gatwarĩre mami wao. Na ndĩrerutaga ngona mũthuri ũyũ ti gũtuĩka mũthuri mũũru, no nĩ atĩrĩrĩ, nyina nĩwe warĩ mwene kĩoneki, nyina nĩwe werĩirwo mwana, nyina nĩwe, she was the vision bearer. Kuguo ndĩrenda gũkũiguithia mũndũ wa Ngai, you have to believe in your vision more than anybody else. You have to believe in your vision more than anybody else. Nĩ tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũheire kĩoneki kĩrĩa akũhete rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwĩrĩire kĩrĩa akwĩrĩire rĩ, ithuĩ ndatwĩrire atiga gũtũkuaga ũru. Woka gũtũrehera kĩoneki kĩnene tũgakwĩra gũtingĩhoteka, ndũkanatũkue ũru, tondũ ithuĩ tũtiarĩ ho kĩrĩrwo. Na ndũkaigage ng'ania nĩ mũũru, ng'ania nĩ mwega kana kĩ, tondũ ndaretĩkania na kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete. Tondũ God didn't send an email to anyone talking about the dream that he gave you. God did not send a WhatsApp message to anyone telling them that he has promised you this or that. You are the vision bearer this morning. You are the vision bearer. Na ndukanareke kĩoneki kĩrĩa Ngai akũhete kĩnyihanyihio nĩ mũndũ. Na ndukanareke mũndũ akwĩra gũtingĩhoteka. If God promised you, I'm here to tell you that you need to pursue it to the end. Tondũ ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku, na ndũkagũagũwe. Angĩkorwo Ngai nĩeranĩire no akahingia, nĩ tondũ we nĩ Ngai na nĩ mũhingia wa ciĩranĩro. So ngwenda tũthiĩ haraka nĩgetha tũkinye hau harĩa hararehe hinya wa tũnua twitũ. Tũgũthiĩ na mbere tũkiumbũraga atĩ ti kũũru, and it is well,
It is well. Ona hindi no tutari turoiga it is well. Ni tondu wa kuiganira kuria Ngai atuhete gwakinyire atiriri ati mundu agitandika ngamira arorete athie kwa mundu wa Ngai ni tondu mwana ucio ni arikitie gukua. No nayo ndungata ya Ngai ikirekania kiuga atiri tatunga mutumia uria, go and talk to that woman, she's coming. Akimuona kuraihu kiuga atiriri ati go and talk to that woman. Nake akimuria and she called gwenda tukinya hau, wait a second. Okay, na rugano rwega. I would urge you to read it, tondu wona waruthoma he maundu ukuigua maingi muno, tutire na time njiganu. Okay, hindi ndungata ya Ngai yonire mutumia uyu agiuka ri ikirekia Gehazi ikimwira atiri please run now. Haha niho the main theme. Haha niho turona uhoro wa kuhuthira tunua twitu wega. Mutumia uyu hindi akana gakuire erire muthuri wake atiriri tandika ndigiri ngamira ni prepare the donkey for I want to go to the men of God. Muthuri wake akimwira atiri uragithie gwika atia riu, na ti hinda ria tikarugamo ka mweri, na ti hindi yagereire guthio kwa mundu wa Ngai. Akiuga hapana, it is all right, it is well. Koguo agitandika mbarathi agithie kwa mundu wa Ngai, na riria athire kwa mundu wa Ngai agitungwo. Kiugo giki ni ngwenda tondu niho uritu. This is the heart of my message, and I want you to understand it very well. When she came to the mountain to the men of God, she took I'm there. Shunammite woman. Look there. Is a Shunammite woman. Kuhitukira maitho ma wĩtĩkio ndirona gukirekanio tondu ni twambitie gutengera turorete haria Ngai ari. Please run now to meet her and ask her, is it well with you? That's the very first question. Is it well with you? Is it well with your husband? Is it well with your child? And she answered, it is well. I want to read that again because that is the heart. Ndukariganirwo mwana wake amutiga orere akuite. Ndukariganirwo kiheo, the only child is dead. No hindi atengerire kwi mundu wa Ngai tathikiriria uigua uria arahuthira ciugo ciake. Atigera muthuri wake it is well. Orio niki kiratuma ende guthie kwi ndungata ya Ngai aroiga it is well. It is all right. Na kiuga tere akiurio tere, is it well with you? Is it well with your husband? Is it well with your child? And she answered, it is well. Ona mwana akuite aroiga it is well. Na rucini muthenya wa muthi ndirenda tutuike tukofia mutumia uyu, the Shunammite woman, ati ona kioneki giake, the only treasure she had, mwana uria ari nake akuite aroiga it is well. Na rucini rwa muthenya wa muthi ndiramenya ni maundu mariku uragerera, ndiramenya ni maundu mariku makuite thiini wa muturire waku, but no tuhuthire ciugo citu tuge atiriri, it is well. Ni tondu riri tukoretwo tukiuga ati Ngai uria twitikitie, he talks of things that are not as though they were. Ngai uyu uriukagia nginya aria makuite no ehokeke. Kioneki kiria gi thiini wa muturire waku wahoeire nginya ukinogari, Ngai aroka kuga it is well this morning. It is well. Ndukaguoyohe. Ngomendaga gukuonia wageire gukua ngoro, ngomendaga gukuonia gutiri undu ukahanika, no mundu wa Ngai ndoka gukuririkania it is well. It is well. O uria kuri it is well. Ni tondu wa riri kwina Ngai urariukia nginya aria makuite, it is well. Andu makuria niki ndiraigua na ciana ciaku kamera it is well. Andu moka gukuria niki ndiraigua nduturaga wira it is well. Andu moka gukuria niki kwahanikire ona maundu maikarire it is well. Na wana maiga we in denial, camera, I'm not in denial. I am in faith. Tondu warere, the faith that we have in God will never disappoint. Wĩtĩkio ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgatũma tũconoke mũndũ wa Ngai. It is well. That was my message this morning. Kwĩ andũ makoragwo nĩ thĩna magathi makĩaragia ũrĩa gũthũkĩte mwaka ũyũ
kana kimera giki tutikuga uria maundu mathukite, tutikwaria guoya, tutikwaria kuhotwo, tutikwaria kuhinyiririka, tukwaria witikio. Hallelujah. Mutumia uyu niari na ihe niari na kihoto gia kuga mbu na kwigaragania na guteta na riu kuga uria Ngai amutiganeirie, no athurire kuga it is well. And that is my word this morning. As you start your day, I'm here to tell you it is well. It doesn't matter what is going on in your life. It is well. Doesn't matter what is going on in your family. It is well. Tondu turaria witikio. It is well. Na ukithoma hau kiandare, mundu wa Ngai akinya nyumba, athie mwana ucio ni ariukire. The boy came back to life. The boy came back to life. Wayaguona ta maundu maku makuite. No horo wa mani atiriri. Ndoka gukwira it is well. It is well. The Bible tells me in the book of Isaiah, chapter number 3 and verses 10, that to tell the righteous that it shall be well with them. It is well. Agikowe mundu muthingure. Agikowe wikaga uria Ngai endete wikere. Agikorwo we muthingu. I came to tell you this morning, it is well. It doesn't matter the situation. It is well. No ko nduri wira. No ko niwe murwaru. No korwo wina thina no rio ngwe niwe oi maundu maria maragutanga. No njoka rucini ndina kiugo kia Ngai that it is well. Na nindiramenya mwathani akwariria rucini rwa muthenya wa umuthi. It is well. Mundu wa Ngai, it is well. Na nitwirute na ndungata ino ya Ngai uhoro wa kuiganira. Tutirethia tuinamitie kiongo ni tondu uria maundu mathukire. Abana. Turethia twina with our shoulders high, knowing that God who created the whole universe is backing us. Knowing that the Lord who make things happen is backing us up. Kogwo mundu wa Ngai, it is well with you.